kumana na matoko ya maikari ya Keno na mamenereirie biacara cia Google makiria kirabu kimwe kia murugamiriri wa wadi ya Keno Amos Murigi kiria gikoretwo gigithii na mbere na wendia wa njohi gitari na marua. Riri marare mihango-ini ya gutetia undu ucio, maabitha a wathani wa matora ni marekinyirie na kuharagania muingi uria urarũrũnganĩte nje ya kirabu giki. Ni mamenereirie wendia wa njohi hakuhi na mathukuru na oho kwendia njohi muthenya wothe undu uria ucũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na ũnyui wa njohi ũtarĩ kĩharĩro. Ciana ici itũ irathomera gũkũ thukuru, rĩu ithuĩ tũrenda ciana ithome, tũtirenda imenye ũhoro wa njohi. Mĩrĩ wa Mbui ni umwe wa arĩa mateterithitie athuri makoretwo matiganĩirie mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi kĩrabu-inĩ kĩu na gũkorwo matekũhingia mabata ma kĩmũciĩ. Muthuri wa mũria urutire njohi kũ nĩ kũgũrĩrwo wĩ ha mũtundirĩ tũtũrĩaga kĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Bai nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratwarithia na mbere wendia wa njohi ũtarĩ mwĩtĩkĩre. Andũ acio matanaheo license ithuĩ ta thirikari turauga no nginya mahinge. Bai nĩaugĩte watho wĩgiĩ wendia wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ ndũgũtuthũkania harĩ gũtacũkĩria andũ makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.